mĩhang'o-inĩ ya gwetha indo iria ingĩteithĩrĩria gũtaũkĩrũo makĩria nĩ mũtũrĩre wa tene nĩyo ĩrathiĩ na mbere haha itũũra-inĩ rĩa gatara kwa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Athomi na ataaramu a maũndũ ma tene makiumbũria mahĩndĩ na indo ingĩ thike manyitanĩire na ataaramu a ciĩga. Marauga macokete na mũciĩ nĩguo kũgeria kũrũnga ng'ano cia kĩhumo kĩa mũndũ na njĩra ya gwetha ũira makĩria. Maũndũ marĩa mokoraga gũkũ ona kwa nĩ maũndũ marĩ ma maendeleo mũno. Okorwo nĩ ũjuzi ũrĩa wendekanaga gũthondeka, okorwo nĩ ta hiwici kana mabanga ma mahiga. Nĩ maũhũthagia makonania ti ũndũ mũnene tondũ hĩndĩ ya ũkoroni ndũngĩendire kuga atĩ mũndũ mũirũ nĩ arĩ mũgĩ kana andũ a tene marĩ ũgĩ. Marauga kaingĩ ũthuthuria ũyũ ũtabanagio nja wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ĩndĩ kwĩna ũira wa kuonania atĩ kĩhumo kĩa mũndũ no gĩkorwo kiumĩte gũkũ. Ũĩkaine mũno kũndũ ta Kubifora kana Old Voi Gorge Tanzania. No rĩu nĩ tũronire indo icio gũkũ gwitũ mwena wa Central area no ya Mount Kenya na Badea. Na twathima tukona no gũkorwo maũndũ marĩa tũthomaga history no gũkorwo manjirie gũkũ mwena wa Mount Kenya ona ti Tanzania kana Turkana. Kwoguo rĩrĩa wĩra ũyũ ũrĩkinya mũico, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkwambatĩria rĩtwa rĩa mwena ũyũ. Site ici cia gũkũ gwitũ gatarakwa, Ngobeti na kũrĩa kũngĩ, no cio site irĩ nja ya Rift Valley. Site nyingĩ 99% ile thĩinĩ wa Rift Valley. Thĩna mũnene ũrĩa ũrahĩnga mĩhang'o yao nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ matiramenya ũrĩa ataaramu aya mareka na andũ aingĩ makagiria mĩgũnda yao ĩtonywo. Sorry lunch, nĩ twaheo rũtha. Nĩtwetereire rũtha rwa handũ na rũgongo handũ honekete njogu cia tene mũno cia kĩndũ mĩaka mirioni ithano ũguo. Nĩ rĩrĩa mũrona tũgĩthiũrũrũka gũkũ, mũtikagĩa na wasiwasi, mwona tũkĩingĩra mũgũnda kana rĩrĩa mũrona tũkĩrũgamia bara kũndũ gĩthaka-inĩ kana mĩkĩra-inĩ, mũtikagĩa na wasiwasi atĩ ithuĩ tũrarora mĩgũnda kana mũgũnda waku woneka kĩndũ nĩ ũkuoyo. Ithuĩ tũtingĩka ũguo na constitution ĩrĩa tũrĩ ndĩngĩtĩkĩra. Kĩrĩ ũguo, ataaramu aya marauga nĩ marakenera gũcoka mũciĩ, no mũno makĩria makaraha kũhoteka kwa mũndũ mũirũ kwandĩka rũgano rwake we mwene handũ ha ũrĩa rũtũrĩte rwandĩkĩtwo nĩ athũngũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.